Nĩ thinacara cia kiroko imeritana iteka thoko-inĩ ya Githurai kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ tũrokete thoko-inĩ ino na tugakuharĩrĩria riboti ya ũrĩa mĩhang'o ĩtiganĩte tabanagio nĩ ahũri biashara. Kaingĩ no wĩcirie nĩ mũthenya barigici nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ na mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere. Wanjirũ arĩ mwendia wa thogithi na nguo niwe tũracemania nake na agakĩenda oro gũtũcanjamũra kiroko hanini kĩonereria gĩa atĩ ena mwĩhoko nĩ akuona agũri. Njĩtagwo Wanjirũ na ndutaga haha njendagia tũthogithi na tũkuo twa ciana na tũmĩbuto na tũthikabu na nĩ mũgũkua. Agĩtũtarĩria gĩtũmi gĩake gĩa kũroka tene nĩ gwethera ciana kĩndũ mangĩikia kanu. Tarĩ ũrĩa mũtumia tũikarĩire nĩkĩo rĩu mũndũ aragĩũka agagĩthũkũma akona gĩa gũhe twana na gũthomithia. Oho mathĩna namo nĩ maingĩ, nĩ maingatagwo nĩ kanjũ mathaa-inĩ ma thaa 4 cia kiroko ona matendetie ona hanini. Agira maũndũ maritũ mũno ithuĩ. Maritũ mũno tondũ rĩu tũkire gũkũ thaa 10 na customer itiroka ona matirĩ mbia nĩguo. Na kũingatwo tũingatagwo tene mũno. Tũtaonete na twenda kũingatwo thaa 4 tũgakĩinũka nĩgetha thaa 8 makaingĩra. Twendagia tũkuo, tau nĩ ngũrĩra. Twendagia tũkuo twa ciana tũthogithi twerũ tũkũrũ tuothe. Rĩu uteithio utuma goko tũmĩtumba-inĩ tũtũ tũmarĩ-inĩ tũtũ. Mita nini kuma haha tũracemania na Pamela na rũimbo ta rũrũ mwendia wa marigo na marĩa akoretwo akĩendia gwa kahinda ka mĩaka 5 rĩu no kĩhĩngĩca kĩnene akiuga arĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre kwambatĩra. Kwa majina anaitwa Pamela. Mimi ni mwenyeji nauza biashara ya ndizi. Nauka mapema ukuja kutafutia watoto kenye napata kidogo ndio nawapelekea wanakula. Hiyo ndio inafanya turuke mapema. Nimeuza ndizi miaka mingi lakini uchumi iko juu kabisa, hata unang'ang'ana pesa hakuna. Sasa sita tuko nayo ni uchumi iko juu sana. Hata hatupati kitu, hata uking'ang'ana ukipata kitu kidogo unga nayo ndio hiyo bei ni kali. Sita tuko nayo ni ngumu ya pesa ndio hakuna. Hiyo ndio tuko nayo. Aingĩ ahũri biashara marauga marokete tene nigetha agũri makore mirigo yao na kũmatha ũboco wa oro mũthenya. Njĩtagwo Jane Wambui Kĩmani, ikara gũkũ Gĩthũrai kũhũra biashara. Njũkire 11. Kira tene nigetha nyone njarie mbeca cia kũhota gũcarĩria ciana ciakwa gĩa kũrĩa na cia kũrĩhĩra ũmwe wĩ thukuru. Njĩtagwo Isaac Ng'ang'a, Ground Secretary thĩinĩ wa thoko ĩno ya Gĩthũrai. Ndĩ mwendia wa thoko, nyendagia mĩcĩrĩ. Ngũkĩrĩte ithaa rĩa thaa 10:30 nĩguo kĩndũ ta some minutes to 6 ngorwo nginyĩte Gĩthũrai. Amarĩtwa njĩtagwo Joseph Chege wa Gacuhĩ, no gũkũ thoko andũ aingĩ manjoithe wa Karĩbũ, na nyendagia thũkũma, spinach, terere na managu. Gũkũ thoko ĩno ndokire thaa 10:30 nĩguo nginyire haha ndĩ. Rwĩmbo naruo rũgatũma wĩra ũrutĩke oro kahora na oho kũmomĩrĩria. Ĩtĩkia kana ũrege ũyũ nĩ Zakaria, mwendia wa mbembe na ũrĩa ũkĩrĩte thaa 8 cia kiroko nĩguo kwambĩrĩria wĩra wake. Kuona kũngĩarahũka ndangĩendia nĩ ũndũ wa riũa, koguo akauga maya nĩmo mathaa mega ma gũtabania biashara ĩno ni uingi wa andũ. Jina langu naitwa Amos Zakaria. I say ndo kazi nategemea, ndo kazi kila kitu kwangu ndo nauzaga, kama ni mahindi nauzanga. Kazi kama hii kuamka ni saa 8 ya usiku. Umeona? Before kama hujaamka saa 8 uweze pata kitu vizuri kama hii. Rwĩmbo ta rũrũ kũrĩ mwendia wa sausage, matumbĩ nake ũrĩa ũraheana rũgano rwake rwa oro mũthenya na mathaa ti ngũrani kuona thaa 11 ni agũkinyĩte gũkũ nĩgetha ambĩrĩrie wĩra wake. Chao Josephat wa Mũthoni. Smoke kwendia smoke ni mwendia wa smoke gũkũ Gĩthũrai. Nĩ kũndutagĩra wĩra. Njũkĩrire thaa 11 5:30 nĩ nyuma gũkũ. Karenge nake arĩ mũyuthi akiuga atangĩkua mĩrigo na mũgongo na mandangĩona gĩa kũrĩa. Rĩu ihoya rĩake rĩrĩ kwĩ thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ Gavana Kimani Wamatangi nĩ akũmũhe hamwe na ayuthi a Gĩthũrai mawĩra. Nĩ marĩtwa makwa nĩtagwo Karenge na nĩ rutaga wĩra haha kũruta mĩrigo ya ũtukũ, tũkomaga tutĩte mĩrigo ũtukũ. Niĩ nĩũka thaa 7 gũkũ gũkua tũmĩrigo twa atumia gũkuma nyeni nĩgatwara kũrĩa thoko. Nĩkuoa na kĩande ũrĩa egũthurwo gũkũ atũririkana ithuĩ kuothe gũkũ Gĩthũrai.
Nĩma gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩ ahũri biacara thoko-inĩ ya Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmakũrokete kĩroko tene. Ngĩribotera handũ-inĩ ha Wenga TV kuma thoko-inĩ ya Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Jackson Mwaniki.